Samisa mweri ni muhunjia wa Mukurino na akoretwo ari Mukurino gwa kahinda ka makiria ma miaka 40. Nake Wadaro muini wa nyimbo cia gukumia Ngai aciarirwo na akarererwo Mukurino-ini. Ni marambiririe na gututaurira witikio wao wa Kurino. Kiremba ni ruri maandiko ma Ngai ungithoma thiini wa ibuku ria Joshua 3 kana Isaya 61 ni tariirie wega muno uhoro wa Kiremba. Kiremba matuko-ini ma tene kihumbagwo ni mundu muhoi. Kiremba tugaga ni ruri rwa muthinjiri Ngai na njira huthu muno ri Kiremba ni ruri rwa kuonania mundu ni wa kanitha wa Kurino. No ni undu wa kwenda kuonania ithuĩ ni twendete Ngai na tukamenya Ngai makiria ri tugikira Kiremba nigetha mundu wothe wina nja wa atuona akamenyaga mwanake ucio ni endete Ngai. Mukurino to Kiremba. Mukurino ni maundu meri. Mukurino ni kuhonoka na namba igiri ya kwa Kiremba. Etikia aria mari ngumo ya Kiremba ni hamwe na dini ya kihindi ya Karathinga na Rejumaria aria monekaga kwa uingi mwena wa ruguru wa Kenya. Na Kiremba kia mbere kiohirwo Haruni na ni Ngai we ugite uria Haruni ekwihumba ta muthinjiri Ngai agikirwo imwe ya nguo icio ehumbe Kiremba na ehumbe kanjo eohe mucibi wa efondu na riu ningi na maundu macio mange marierirwo. Kiremba ni urutani wa Roho Mutheru na tena it is biblical. Tondu thiini wa 1 Corinthians ni twiritwo ati atumia matikanae gukorwo makihoya ona magiruta wira thiini wa nyumba ya Ngai matahumbirite mitwe yao. Kuria Kurino Kiremba ni kiri gitumi giakio makiria muno kuonania uthingu na utheru wa muhonoki Mukurino. Na ni ruri rwa muthinjiri Ngai tondu riria twina ku mabara-ini ni gitugitagira maundu maingi muno. Koguo andu aria mohaga Iremba ni andu mamuritwo nigetha matungatire Ngai no ni a Kristiano ta andu aria angi. Iremba njeru, ndune, cia rangi wa ngoikoni, cia rangi wa pink ni mamwe ma marangi ma Iremba iria cihuthikaga. O rangi uri na ritana riaguo kuringana na witikio wa dini ya Mukurino. Marangi maya mothe ari metikiriku na o umwe ari na gicunji kana icunji cia kirikaniro kunyita mbaru gitumi gia kwioha Kiremba kia rangi ucio. Kuringana na uria Ngai oigite ati andu mehuragirie muhu na tondu tutagukitwo muhu wari wa hoiti tukoha cia hoiti no ni kuri andu mathiete gikiro kia iguru gukorwo mamenya metitwo ni Ngai na mwito wa kuha Kiremba kingi. Amwe monanagia ni kia wira uria meteirwo na amwe monanagia ni gwitwo ni Ngai maikare uguo na kuringana na wira uria mundu aratungatira nikio gitumaga itha mundu ahe Kiremba kia hoiti kana gia green kana gia purple kana kiria kingituona kia rangi no othe ni aitu. No kuria Kurino ngoro aya mari aria marumagirira witikio wa Mukurino no matiohaga Kiremba. Kanitha koragwo njiukitie wega ta memba wa kanitha gitumi ni tondu ni njigua njiganire na ni thomaga kundi na confidence yakuo no rugo ndikorwo na thina oro no mwe ngithoma ngoragwo njiganire wega muno ta ndi umwe wao. Tondu mundu angi ukauga ni agwitikira mwathani Jesu ri ndugicoka mwire ndari arakinyanira tari aroha Kiremba. Uguo ni twitikirite andu acio na mekuo na ni full members ni turamabatithia ni turamekithia mohiki makuo ni turamathika ni turamabatithiria ciana ni turathie maracio mao maundu mothe tondu ni tumetikirite ta full members mari uguo. Kanitha-ini uyu ari muhano aria mari na Iremba na aria matari na Iremba magitukana wega hindi ya magongona. Na othe ni Mukurino ona gutuika amwe metikitie ni Mukurino ngoro. Ciana cia Mukurino imwe ciohagwo Iremba thiku 8 tu thutha wa guciarwo. Ciana ici igatwarithio ikinya gwa ikinya dini-ini ya Mukurino kuma kuhura kahembe karingaringa nginyagia guthoma kirikaniro ni mamwe maria ciana ici ithomithagio. No ciana ici ni iri tukobia tuhana Kiremba. Thiini wa thimo 22 haria kamuhari ga 6 ngithoma gatwiraga urute mwana waku na ona angigakura ndagatiga uhoro uria wamuheire. Koguo nikio ona nie ndi Mukurino na nie ndarerirwo ndi Mukurino. Koguo na ciana ciakwa nyendaga ituike Mukurino. Tufundithagia ciana citu uhoro wa Kiremba kuma turi o tunini nigetha tuture turi twana tui Ngai.
tukubianturia ciana ici ciohaga handu-ini ha Kiremba. Ikinya gwa ikinya ciana ici gathomithio kuoha Kiremba o uria miaka irathie. Kuoha Kiremba ari kothi nene, na ni kuri miohere ngurani ya Kiremba kuringana na uria mundu akenagirira. Gitambaya kia Mukurino gikoragwo kihana ũũ, no ndũngĩkĩoha kĩhana ũũ, tondũ ningĩ ũngĩoha kĩhana ũũ nĩ wakĩia ũhoro wa sisters, tondũ nĩ kũrĩ sisters za Catholic mohaga kĩao kĩhana ũũ. Gitũ nĩ tũkiunaga na tũkiunaga gĩgathondeka a triangle, magathondeka tarĩ ka triangle haha. Wona wathondeka triangle ĩyo ũgacoka ũkoina. Ũngĩaga kuna wega nĩ gĩkũgĩa mabiriri haha mbere, na no tũrabatara gũtuĩka andũ atheru. Nginya mũrĩ ho no hote kwĩyoha Kiremba na mũtikũmenya nĩ ndeyoha, tondũ tũtiendaga Kiremba gitũ kĩgĩe gĩko. Na o ta etĩkia arĩa angĩ thĩinĩ wa thĩ, Akurino nĩ magomanaga na mathĩna kana mĩhĩnga ĩtiganĩte. Ũmwe ũko discrimination rĩrĩa yũgamĩte gatagatĩ-inĩ ka andũ, na rĩmwe job opportunity gũkorwo ciĩ limited. For instance, in the army gũkorwo jeshi-inĩ ita bũrũri nĩmwe ndageretie gũthiĩ kuoywo jeshi. The question was nĩ ũrĩrutaga Kiremba wa gĩthomo kana gũkorwo na Kiremba wĩ wĩra-inĩ. Andũ nĩ maragũtenga, waikaraga rĩmwe wĩ wiki ukeragwo nĩ ũrehumba kĩũndũ kĩarĩ gĩa cũcũ wa tene. Ica ikuhĩ President Uhuru Kenyatta nĩ eriga kũruta mĩkana kũrĩ arutani arĩa magiragia ciana gũthiĩ cukuru ciohete Kiremba, akimaririkania nĩ mũgarũ na watho wa bũrũri. Mũinĩre wao, mũhũrĩre wao wa ndarama, ona mũrũgĩre wao, nginyagia mwĩhumbĩre wao ũgatũma moneke marĩ na ngũrani na kanitha iria ingĩ ciothe. Nĩ etĩkia a Akurino arĩa maroneka kũrũmĩrĩra mawatho mao na makaruta nginya ciana ciao bata wa iremba. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jane Wambui Mwangi.